Na mchere kilo 10. Arĩ igeria-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa matehotete gũkoragwo na gĩa kũrĩa o hwaĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, amwe a aikari a mwena ũcio nĩ mathugundĩte gĩkundi kĩreĩta 7 Meals, kĩrĩa itanya rĩakĩo inene nĩ gũtigĩrĩra amemba akĩo matirahũthĩra kĩrĩa marona ũru. Itanya rĩa 7 Meal makĩria nĩ kũinua, wa mbere nĩ kwamba kũinua mũndũ wa thĩ, mũndũ wa maica maya ma kawaida kana mũndũ ũthũkũmaga kawaida ahote gũteithĩka na acenjie mũtũrĩre. Akĩaria thutha wa kũheana ũteithio kũrĩ amwe a amemba a gĩkundi kĩu, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ warara atarĩte nĩ gũkorwo ndarĩ na kĩndũ amathĩte. After twĩkĩte utafiti, tũronire atĩ thĩinĩ wa mbeca iria tũhũthagĩra per day, 75% ĩthiaga mwena wa irio. Koguo ũgakora rĩrĩa waheo irio icio, nĩ ũkũhota gũ save kĩrĩa wonaga o mũthenya. Okorwo ũhũthagĩra ciringi 500, nĩ ũkũhota kũhũthĩra 200, in a way that nĩ ũkũhota kũ save 300. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ augĩte nĩ matanyĩte kũrugũria mũtaratara wa kũgũragĩra amemba ao mĩgũnda na gũceragĩra mĩciĩ ya ciana cia ndigwa nĩguo mahote kũũmanĩrĩria nao mahinda-inĩ maya. Our future plans ni kusaidia ama kuinua jamii kwanza, alafu kusaidia watu wa hali ya chini waweze kujiinua, wafaidike, tutoke kwa ile hali ya umaskini wa kimawazo, umaskini wa kimfuko na pia kumaliza njaa. Ng'aragu gwakwa nĩ yathirire, rĩu ona nditindaga ngĩgiana atĩ irio mũthee ngĩmwĩtia mbia. Niliweza kuelezewa kuhusu hii kikundi na sikuweza kuuliza maswali mengi. Niliweza kujua ni ya kwamba ni ya kusaidia watu, na nimeona kweli hata bajeti ya kwangu nyumbani imepunguka. Nĩ mathiĩte na mbere kũũria arĩa marĩ na ũhoti kũnyitanĩra nao gũthaitĩra bamĩrĩ iria itehotete, amu muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ worwo nĩ muoyo wake nĩ kwaga irio kana ũraro mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.